Praise God. Songa hapa kidogo. Praise God. Praise God again. My name is Judy Njeri. I'm happy for how you have supported my auntie to make this house of God. And I thank you. Thank Ah. Nginya karĩra. Katina imagine. Niĩ nĩwona ũrĩa bamĩrĩ yanyu yũkĩte. Wenda tũgeithio nĩ kairĩtu gaka kanyu. Ĩĩ. O mũthenya wa mbere rĩrĩa thimũ mbeca ciaihũrire thimũ-inĩ twarigagwo tũgwĩka atĩa. No nĩwe twehokire. Kĩmwĩra twakwĩhĩtithia ndamũrire guoko igũrũ. Ngĩmwĩra cokera thutha wakwa. Niĩ no raini ndaheana. Mbeca ti ciakwa. Na cigĩkĩrwo thimũ-inĩ yake na akĩhokeka. Mũhũrĩre irũĩ rwega. Enda tũgeithie handũ-inĩ ha bamĩrĩ yanyu na Ngai nĩegũkũrathima. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ah, twĩna bamĩrĩ angĩ na nĩ mararegera itĩ-inĩ. Kwa Paũlũ, tokĩrai tuoneke tũrĩ aingĩ. Nĩkĩ gĩatũma marege gũka? Anga nĩ anogu. Nĩ wega tũmaririkanie mũrĩ a bamĩrĩ. Mũrĩ a bamĩrĩ. Thengio nĩ gũka. Ah, ĩno nĩyo bamĩrĩ itũ no kũrĩ angĩ matanakinya matanahota gũka. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũtũkĩire na ũrĩa twanamwĩta na mũgatuĩka a kũrũgama na Ann, tũgacokia ngatho mũno. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai tũraraha nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire. Na Ngai wa muoyo amũrathime na akirĩrĩrie kũmũrathima na kĩrĩa gĩothe Ngai ekũmũhe ona ũmũthĩ ũmũthi na mbere kũrũgama na Ann. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria brother witũ haha Mr. Karango, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa anyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno. Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Amen. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai akũrathime. Amen. Thengiũ mũno nĩ andũ arĩa othe mũkĩte, Ngai amũrathime mũno. Thank you. Amen. Mũthuri ũyũ tondũ nowe wika haha ndakĩrĩ gĩtani. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ gũkorwo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩtwo igongona-inĩ rĩa Ann Kariũki nĩgetha tũke tũkenerere marĩko ma Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoretwo gũkĩbangwo maũndũ maya tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nake na brother Karango Ngai wa muoyo akuonekane na akũrathime. Amen. Nĩ ũkorwo wĩ kĩrathimo kwĩ ngoro-inĩ nyingĩ mũno. Amen. Na nĩndakena mũno nĩ gũkuhĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Thengiũ mũno, thengiũ Ngai akũrathime. Asante. Ona inyuĩ mũkĩte Ngai wa muoyo amũrathime, Amen. amwĩke wega. Amen. Nĩ kĩama kĩa Ngai tũroka kũraha, Ĩĩ. nĩ maĩko ma Ngai tũroka kwambararia. Ĩĩ. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na mũndũ wothe ũrĩa wũkĩte. Tarora nyũmba ĩrĩa ithaka. Ĩĩ nyũmba ĩyo nĩ thaka mũno mũno mũno, maya nĩ maĩko ma Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega. Asante. Handũ-inĩ ha ciana, salimia watu. Praise God. Songa hapa kidogo. Praise God. Praise God again. My name is Judy Njeri. I'm happy for how you have supported my auntie to make this house of God. And I thank you. Thank you. Ah. Nginya karĩra. Katina imagine. Asalimie. Praise God. Praise God again. My name is Ann Wanjiru and I want to say thank you for supporting my aunt Ann, and God bless you. Amen. Ngai aromũrathima. Ũngĩigua kĩrathimo kĩumĩte gwĩ ciana, inyuĩ mũrĩ arathime. Ngai amũrathime family. Asante. Nita tũthiĩte na ihenya, rĩu tũthiĩte kũhingũra nyũmba. No tũtanahingũra nĩ kwenda gũtambũra kambuni nyingĩ mũno na andũ kĩũmbe arĩa matigĩrĩire wĩra ũyũ nĩ warĩka. Kwenda kuga ciugo igĩrĩ. Rĩrĩa rĩothe mwathani aheana ũtungata, andũ nĩ moragia ciũria nyingĩ makoria nĩkĩ gĩatũma kũrĩ mũndũ mwakĩra kanyũmba kanini na kũrĩ mũndũ mwakĩra nyũmba nene. Arekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũigana wa nyũmba ĩrĩa ĩgwakwo, kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩtĩkio wa ũrĩa ũrakĩrwo. Nĩ mũraigua? Kĩndũ kĩa mbere ti mbeca iria cigũcokanĩrĩrio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa ũreka atĩa. Ndaingĩra kwa Ann rita rĩa mbere, ndakorire atharũrĩte maratathi agekĩra gĩtanda-inĩ gĩake magũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nyũmba hatarĩ. Nyũmba ĩno thĩinĩ ya kĩroho mũgunyi yakirwo tene ani for 18 years atũrĩte acokeirie Ngai ngatho, yoka yakinyanĩra 2024. Kũmwe tũthiaga nĩ ithuĩ tũheaga andũ idea, rekei twake. Ona gwĩ kũndũ twathiĩte mbeca cioneka andũ magĩtũria tũraka yake, na hĩndĩ ĩyo tũkwĩrĩre andũ nyũmba nĩ ngũu atĩ rekei tũgakombore tũrĩage icio kũu no yakĩke. Point number 2, ici nĩ mbeca nyingĩ mũno cigereire moko-inĩ ma Ann nĩgetha nyũmba ĩno ĩrĩke. Kĩrĩa gĩtũmaga nyũmba ĩrĩke biũ nĩ wĩhokeku wa ũrĩa ũrakĩrwo. Niĩ kuma rĩrĩa nyũmba ĩno twekire ground breaking, ngwenda kũmwĩra na Ngai haha ndirĩ ndoka ona rĩmwe, no niĩ njĩragwo kĩna gũtirĩ, nga post ngatũmĩrwo mbica ngamekĩrĩra ngauga atĩ nĩ tũrabatara kĩna nĩguo chairman. Niĩ ndirĩ ndoka, no tondũ ũrĩa ũrakĩrwo nĩ mwĩhokeku, ona angĩtũmĩrwo 10,000 ahũragĩra akanjĩra na hena mũrata waku ũtũmire 10,000 nauga nĩ cia mabundi, nyũmba yake no yage kũrĩka. Njĩre andũ arĩa angĩ ũndũ wa mũico ũrĩa ũtũmĩte nyũmba ta ĩno yakĩke, mũruti wa mũndũ thĩna-inĩ ti mũndũ, maya Ngai nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ndaingĩrĩire rũgano rwaku, ona tũngĩnyitana moko ndĩngĩakĩka, no tondũ Ngai ararĩ rũgano-inĩ rũrũ nĩkĩo nyũmba ĩno ĩrĩkĩte tondũ wa wĩhokeku wake. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Apart from gũkorwo Ann arutĩte wĩra ũyũ wothe wa gũtigagĩrĩra onake one na mathĩna, kwĩ hĩndĩ ahũragĩra nginya ũtukũ akanjĩra ona ndĩ site, kamũria nĩkĩ ũreka site we ndume, akanjĩra karangu ngoro yakwa ĩkaiganĩra rĩrĩa ngarara kũ gũkũ, kamũra nĩ ũkũrara. Twĩna komiti ya magegania mũno ĩrĩa ĩtigĩrĩire wĩra ũyũ nĩ warĩka, na nĩ ngwenda gwĩta nginya Cikuku ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ wothe agatigĩrĩra ũyũ nĩwe mũcori wa nyũmba ĩno mũno, nĩ mũikamba ũrĩa mwĩhokeku njũĩ nĩ mũndũ kĩega oro ũguo, no ũtakĩũĩ nĩ ũiguaga ikamba rĩrĩ rĩ kaũndũ ũtakĩũĩ biũ, nĩ wonaga ti kĩmũndũ gĩkĩ ta gĩ thĩiniĩ, no mũico mũico nĩ wonaga nĩ kĩmũndũ kĩ kĩega. Ta hũrĩra kĩmũndũ gĩkĩ rũhĩ rwega, ũguo gĩtagwo Cikuku. Nĩ kĩmũndũ kĩo nĩ complicated we, no nakĩo kĩrĩ gũkũ nĩ kũruta wĩra kĩrutaga wĩra wega biũ. Mũhũrĩra irũhĩ hĩndĩ ĩngĩ na komiti yothe ũkai haha renda muone wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ a ona ti ani ũrutĩtwo nĩ andũ aya aya metagwo komiti. Na nĩkĩo njĩraga andũ mũndũ ũmwe ti mbogo, rĩu ngaga ĩ tondũ mbeca nĩ cionekanire nĩ ngwĩrutĩra wĩra, no maũndũ mothe no ũmenye ona niĩ ngĩehagĩrĩra ngatigĩra acio angĩ. Andũ aya twambĩrĩirie nao thabarĩ ĩno from day one na nginya ũmũthĩ marĩ hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa tũgeithio nĩ Cikuku nĩgetha anengere chairman nake mũigi wa kĩgĩna atwĩre ũrĩa gũikaire na akorwo nĩ ciagĩthirire na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩgetha nyũmba ĩke atĩa ĩrĩke biũ, tondũ nĩ mwaingĩra thĩinĩ, tondũ nĩ mũkũingĩra nĩ mũkuona gwĩ tũindo tũingĩ tũtarĩ twĩkĩre. Mũtikĩrĩega niĩ ndĩkĩrĩ mũikamba ũrĩa wĩ Gĩkũyũ, njĩtagwo Cikuku, wĩra wakwa nĩ wa gwaka na niĩ director wa Sisimu Builders and Suppliers, tũkoragwo Ruiru, na nĩ njokagia ngatho mũno tondũ wa nyũmba ĩno ya Ani, tondũ the connection kana network ĩrĩa ndĩkĩgĩte through Ani Karangu nĩ yandandũrĩte mĩhaka yakwa na ngacokeria Ngai ngatho. Project ĩno tũkĩambĩrĩria nderire Ani, ndamũrire thimũ ndĩ site ya mũndũ Gĩthũngũri na ngĩmwĩra ngũgwĩkĩra free consultation kuma thĩ nginya ũgakĩrĩkia, na timu ĩno nĩ irakwa atĩ ndirĩ ndaga gũka handũ harĩa ndĩrabataranĩka, na tondũ andũ arĩa maybe mangĩgĩkorwo me gũkũ na arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, no ndĩkĩneane namba cia thimũ nĩgetha makĩnjĩtĩre wĩra ũcio ũngĩ, tondũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia, kana tiguo ĩ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 348 650, 0728 348 650. Thank you. Hei ũyũ wĩra, mũhei wĩra tu, mũmũhe wĩra tu nĩ sawa. Mũndũ ũyũ nĩ agwaka wega, nĩ akũrũgamĩrĩra mwako waku atigĩrĩre nĩ warĩka, tondũ nĩ mũndũ mwega. Thank you, Shukuru. Mwathani agocwo. Ngeithĩi ũguo. Njĩtagwo George Wawerũ, na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa project ĩno. Wa mbere nĩ kwamba kũmũhe njongorobe tondũ kwĩ andũ mataramenya gũkũra kũrathiĩ. Ti wega kwamba kũmũhe njongorobe? Ĩĩ, hena kĩoro kĩ harĩa harĩa pira-inĩ ĩrĩa harĩa hena matangi ma maĩ, hena kĩoro kĩ hau na hena kĩoro kĩ haha thutha. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũbatara kĩoro no ahũthĩre kĩoro kĩu kĩna hau thutha, na hena kĩoro kĩ harĩa. Nĩ tũhetwo cioro cia gũkũ ciothe, koguo tũhũthĩre wega. Nĩ wega hau? Ĩĩ. Aya, wa kerĩ nĩ atĩ project ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie, ũndũ ũrĩa wa mbere ndambire kwĩrwo nĩ mũraya atĩ nĩ andigĩra project na mbeca ingĩkanora ciringi ĩmwe nĩ niĩ akoria. Naguo mũrigo ũcio na akoretwo akĩhanda mũno, akanjĩra project ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩkarũgama yage kũrĩka nĩngandirwo nawe. Rĩu koguo ngoretwo ndĩ faithful kũ make sure atĩ wĩra ũyũ nĩ wathiĩ na mbere. Nake mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩrutĩrwo wĩra agakorwo agĩtũ support ani ona e gĩtanda-inĩ, rekei ndĩmwĩre wĩra ũrĩa ani arutĩte e gĩtanda-inĩ nĩ wĩra mũnene mũno wa kũgeria gũtũ coordinate, agatwĩra thiĩ hana wĩke ũna, thiĩ hana wĩke ũna, na mbia ciaingĩra tondũ mostly cingagĩra moko-inĩ make, aka make sure nĩ ciakinya project-inĩ, tondũ project ĩno ĩtangĩkoretwo ĩna andũ mararuta wĩra na coordination ndĩngĩkoretwo ĩkinyĩte haha. He mũndũ ngũcokeria ngatho, mũndũ ũcio werwo nĩ mũikamba mwĩhokeku, tondũ onakorwo ndakoretwo akĩrĩhwo, nĩ tũkoretwo nake nginya gũkũ ũtukũ, tũkaimaga gũkũ thaa 3 cia ũtukũ na thaa 4 cia ũtukũ, tondũ hena handũ harabatara gũthondekwo rũciũ gũtanakĩa. Koguo agakorwo ekũ na agakorwo akĩrara rũnjing'i, agakorwo agĩethera gwa kũrara na kũinũka ũtukũ, nĩgetha make sure project ĩno nĩ eka atĩa, nĩ yarĩkĩrĩra. Koguo andũ arĩa tũkoretwo twĩ nao, nĩ tũkoretwo na ngurubu ĩno na nĩ makoretwo marĩ andũ a bata mũno, nĩ makoretwo magĩũka mĩcemanio na tũkabanga mawĩra na magatuĩka a kũrutĩka. Ngurubu ĩno hatirĩ mũndũ ũkoretwo agĩthumbũra, othe makoretwo magĩ coordinate na makaruta wĩra wega, na no ndĩmacokerie ngatho mbere yanyu nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũnyitĩrĩra project ĩno na magatuĩka faithful thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩgetha ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra project ĩno. Nĩ tũĩ kwĩ andũ maheanĩte indo na he andũ mangenirie mũno mũno thĩinĩ wa andũ, onakorwo Karangũ nĩ ekũmathoma, hena andũ mangenirie mũno tondũ kĩrĩa meranĩire mekire 100% na makĩrũgia. Andũ arĩa metagwo Optiven matwĩrĩire nĩ megũtũhe tiles cia nyũmba ĩno yothe. Tiles iria matũheire ciaiyũrire nyũmba ĩno na kanyũmba karĩa gatawa cikĩigana gwĩkĩra gatawa kĩoro kĩ hau kĩa nja. Koguo andũ acio githĩ maticokerio ngatho? Koguo andũ acio mekire 100, more than 100% kũ make sure atĩ kĩrĩa meranĩra nĩ meka atĩa. Na ndĩmwĩre kwĩ andũ na Karangũ nĩ ekũgweta, hena andũ matũheire indo na matiatũheire. Nĩ to wega kuga? Ndũnauga wega. Harĩ andũ matwĩrĩire indo. Hena andũ matwĩrĩire indo na matiatũheire. Nĩ matirĩ kuo? Matwĩrĩire indo nyingĩ. Korwo andũ acio arĩa othe matwĩrĩire indo nĩ matũheire rĩ, project ĩno ndĩngĩrũgamĩte ona ndagĩka ĩmwe. Project ĩno nĩ kĩrĩ kĩ? Ndĩku. Koguo mwona project ti ndĩku, nĩ kuga kwĩna andũ marĩ ho twamekĩire mathabu atĩ nĩ megũtũhe indo tondũ nĩ matwĩrĩire, magĩcoka makĩhitha na makĩrega kuoya thimũ. Koguo project ĩno nĩ ĩngĩrĩ ndĩku ĩkarĩka 100%, no rĩu kwĩna indo citigarĩte, no githĩ to wega gũcigweta. Nyũmba ĩno ndĩrĩ na cioro, ndĩrĩ na socket ciothe cia thitima, ndĩrĩ na thitima, ndĩrĩ na ndĩrĩ na itĩ, ndĩrĩ na wardrobes. Ona ani angĩingĩra ndangĩona handũ angĩcuria nginya igoti, ndĩrĩ na handũ hangĩigwo kĩndũ. Koguo ĩna wĩra mũingĩ mũno ũtigarĩte, na nĩ tũramenya atĩ nĩ mũgũtũteithĩrĩria nĩgetha wĩra ũcio wĩke atĩa, wa kũrĩka. Ani no arathiĩ na mbere na gũkombora harĩa akomboraga. Koguo wona twaga kũrĩkia nyũmba ĩno, tũtirĩkĩtie 100% gwĩka atĩa, kũmũteithia. Nĩ mwona ndĩrĩ na gate. Rũgiri rũrũ rĩ, nĩwona nĩ ithuĩ twĩ mũico, poroti ĩno nĩyo ĩ mũico, koguo mũndũ no oke arũgĩte aingĩrĩte. Nĩ tũrahoya korwo no tũhote tuongerere onakorwo nĩ kothi igĩrĩ, rũraiharaihe hanini, na nĩgetha rũcoke rwĩkĩrwo thitima, nĩgetha ona niĩ aikarĩte gũkũ e ika nĩ aramenya kwĩna security. Ngai amũrathime na nĩtũĩ nĩ mũgũtũteithĩrĩria na mũgũtũnyitĩrĩra nĩgetha project ĩno ĩrĩke. God bless you. Wow. Chairman, na ngwendaga ona ũtanauma hau Nĩ ngwĩciragia nĩ wega namba ya Ann ĩkĩrwo hau. Ĩtiguo ĩ? Nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda kũrathima Ann rĩ, nĩ anga tũkĩmũgirĩtie nyũmba ĩno ĩrĩke. Ta rĩu niĩ na ndĩrarĩria arata akwa ndorete kamera ĩno. Angĩkorwo wĩ hau wendagia fittings cia thitima, kamũrata wakwa wĩtagwo Mũrĩithi, Ngai ma ndamũthaitha ma angĩkorwo hena kĩndũ ũngĩtũhe, angĩkorwo wĩ hau no ũtũhe cioro, fittings cia cioro, ta mũrata wakwa wĩtagwo Shikonda Phil, angĩkorwo wĩ hau no ũthondekaga ngĩti, ta mũrata wakwa wĩtagwo Omoro, Omoro wa kambuni ĩngĩ ĩtagwo Icon, na nĩ njũĩ no ũkorwo me gũkũ, na no ũkorwo ma no mahote, angĩkorwo ma mũrata wakwa ma biũ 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 biũ, na mwarie na boss mũmwĩre gũkũ gũtirĩ gate, andũ a Optiven, wĩrutaga wĩra Optiven, ndageria kũmwandĩkĩra mũkamwĩra gũkũ hakuna gate, nĩ mũkũrora foundation inĩ kana no ĩtũhe kĩ kagĩti ĩtiguo ĩ ũkageria gũtũma tũmessage ta tũu kau kau ndĩraria ũgagatũma ihenya amũria mũnene ngĩti gũtirĩ foundation irauga atĩa one nĩ twagĩa ngĩti andũ o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo ena kĩo tũnyitĩrĩre nyũmba ĩno ĩrĩke na Ngai nĩ ekũmũrathima. Namba ya nĩ hau ya 0722 242 691, 0722 242 691. Nĩ yekĩrwo ũrĩa Jimmy? Sawa sawa. Ann Kariuki, ĩtiguo? Thank you. Rĩu rĩ, Ngai amũrathime. Treasurer, tũgeithie ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũthoni G na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ ngoretwo ndĩ treasurer wa Ann, na ogo he mũndũ ndutĩte wĩra mwega nake nĩ Ann. Ndarĩ angia eka maũndũ no nginya njĩre ona okorwo ndirĩ ho. Ona inyuĩ arĩa mũrutĩte indo cianyu twaiga nĩ thengiũ na mũthiĩ na mbere gũtũteithia hau tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Ũrĩrai treasurer rũhĩ rwega. Plot ĩno nĩ kwenderio twendeirio haha. Ĩ twamĩgũrire 3.2 2.7. Tũtirĩ kidogo ona ithuĩ. Twagũrire 2.7. Na nĩ mũrona 2.7 nĩ ndĩhĩku na taitũ ĩho. Plot ndĩrĩ thirĩ ona kenyu. Na mũtingĩtũhũrĩra rũhĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thirĩ nĩ nyũmba na ti thirĩ wa kĩ nĩ kũrĩka ĩtarĩkĩte. Na hena mũrata witũ wĩtagwo Brayo wa Ndarugũmari. Aratũheire mahiga ma kũrĩkia perimeter yothe na mũtingĩmũhũrĩra rũhĩ wega. Brayo Ngai akũrathime. Araugire mahiga mothe ma kũrĩkia tondũ ũmũthĩ nĩ birthday yake, ona ndegũtinda agĩtana igongona, araugĩte agwĩtana kũrĩa Serena atĩ gũkũngũĩra birthday anake marĩ nguthio. Arauga handũ ha gũthiĩ gũkũngũĩra birthday ĩyo, mbeca icio ciothe agũre mahiga nĩgetha rũgiri rũrũ rũrĩke. Mũtikiuge arathimwo, mũtikĩmwĩre happy birthday. Maũndũ Brayo wa Ndarugo mawe ũcio nowe Brayo ũrĩa ũkoragwo wĩ Brayo matiũĩkaine na maũndũ mega rita rĩa Brayo, no ũcio nĩwe Brayo ũrĩa ũiguaga nĩ mũndũ mwega. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Hena mwanake ũrĩa watwĩkĩrĩire biodigester.